Tumkaribishe Mheshimiwa Rais. Ikihoka ati ungumania ni ukwaje kuhuka, thirikari riu iratanya kuhuthira mashini cia kumenya kana maabitha a uguri wa indo thirikari-ini ni maraheana uhoro wa ma magithuthurio kana ni maungumanetie. Iogagirwo mutwe githuri na moko-ini na haha maguru ikoragwo ikirora indo ta hinya uguo. Ya mbere ikarora uria ngoro yaku iraura iria twitaga heart rate nikio ikagirwo haha. Alafu number 2 ikoragwo igithima uria damu yaku irathie through the body itagwo pulse rate. Alafu igakorwo igithima kindu twitaga emotional variations. Kiria mashini nwe thimaga ti maheni mo mene no ni uria mwiri wikaga kana ugacenjia riria mundu arahenania. Wanjagiriria na kuria ciuria irio tangihenania kwa muhiano ritwa riaku, miaka iri uri nayo kana nginya uri mundu rume kana mutumia. Uraiga uhoro wa ma. Mashini niraandika nirathima heart rate yaku irithi atia, pulse rate irithi atia, emotional variation irithi atia, riu makaigirira kukuria maundu haria serious. Hau riu niho mwiri waku wanjagia gucenjia ta kuinaina guthithina riria urahenania iguru ria ciuria irio rorio. Riu machine ikambiriria ku sense variation ya ngoro yaku, ya pulse rate yaku niraku twika different than uria ucokirie haria mbere. Riu makamenya mundu ucio na machine yogo eka-analyze tondu ni software ya computer eka-analyze ikimera mundu ucio ari andu daraiga the truth. Uhoro wa kumakania ni ati mwikuirwo kana uri urathimwo na mashini ino no mihenie na njira ya gwikindira na kwa kuinaina oro na hanini ona riria arahenania no ti wira muhuthu. Now icio itikaga training na andu aya ma procurement matingihota training tecio. Training icio twakurukagira 5-6 months 1 year ni urathi training ukiandikirwo scorecard yaku wa score marks cigana cia counter intelligence. No ona itanya ria uhuthiri wa mashini ino rigithiaga na mbere, gatiba ya bururi wa Kenya ndiaririirie uhuthiri wa mashini ici. Uguo ni kuga maabitha a uguri wa indo thirikari-ini kuringana na watho no marege kuhuthira mashini ici. Wataenda kotini na watarudishwa sababu kama ile mashini imetumika kwa njia mbaya kukuondoa kazini, mwanisha umekuwa victimized na process ambaye haijulikani, basi ni kusema ya kwamba utakimbia kotini useme I want evidence hii machine kuwa declared null and void, koti itatupilia mbali na unarudishwa kazini. Ningi kuringana na watho no uinaine kana uthithine kumana na itumi ingi tiga kuhenania. Kwa mfano kama uko na uoga ina affect results ambazo zinatokana na ile machine. Kwa hivyo inaweza kuwa si ati nadanganya lakini labda nina uoga na lile jambo ama kuna ina trigger some other emotions in me ambazo zinaonekana kama nafanya nini nadanganya. Mashini ici cianahuthirwo mabũrũri-inĩ mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ta bũrũri wa Rwanda, Misri na Afrika ya mũhuro. Na tondu kũringana na watho wa bũrũri wa Kenya, mashini ici cia gũthima maheni itingĩhũthĩka gũthũrima maabitha a ũgũri wa indo thirikari-inĩ. Kĩũria kĩnene nĩ kana thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na mũtaratara wa kũgũra mashini ici nja ya bũrũri hamwe na gwethana na ataaramu arĩa mekũhotana nacio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.